Ngayũkano ndundu-inĩ ya kĩama kĩa ma nĩ yumĩrĩtie rĩngĩ rita rĩrĩ gũkĩgĩa na ngarari igũrũ rĩa igongona rĩa gũtungĩrwo kwa matathi rĩa Thiong'o wa Gĩtaũ rĩrĩa rĩrarirĩirio gũgatabanio mũthenya wa rũciũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ndundu ya athuri a kĩama kĩa ma Kĩgoci wa Waimĩrĩ, igongona rĩa rũciũ matiriũĩ na rĩtithaganĩtio nĩ athuri athure arĩa marĩ rungu rwa kĩama kĩa ma. Ithuĩ tũrĩ atongoria a kĩama kĩa ma bũrũri-inĩ wa Kenya handũ wa rũma ona nja wa bũrũri, tũtinyitanĩire ona na, na, tũtinyitanĩire na athuri acio aregenyũki, na tũkera kĩama gĩothe bũrũri witũ matikanathiĩ igongona-inĩ rĩu makĩhenagia atĩ nĩ rĩa kĩama kĩa ma. Oho maroiga athuri arĩa marĩharĩrĩirie mahũthĩrĩte maratathi ma ngungo kwĩtania na kĩama kĩama kũrĩa mandĩkithĩtie kĩama kĩngĩ na njĩra ya hitho. Nĩ tũgeretie kwaria nao na tũgathi nao nginya obici ya county commissioner wa Kiambu, tondũ igongona rĩrĩ rĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, itũra rĩa Rari. Tũgathi tũgaikara thĩ nao, no makehũra gĩthũri na makaneana certificate ĩyo ya ngungo matagũcoka kũmenya iratathi rĩothe rĩrutagwo rĩgiĩ thirikari nĩ rĩthuthuragio. Ciĩgiĩ igongona rĩa mũthenya wa rũciũ maroiga mũthuri ti Thiong'o wa Gĩtaũ matimũharĩrĩirie ũrĩa kwagĩrĩire na ũguo igongona rĩu rĩtibatiĩ gũthiĩ na mbere atatabanĩirio ũthuthuria ũrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ wothe wa mũgĩkũyũ wĩkagwo ũtarĩ na thahu. Nĩ mamba mathaha, nĩ magĩa mbara, tondũ matathi matigĩtungagwo kwĩna mbara. Onawe nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kuga ndikwenda kwamba gũtungĩrwo matathi, andũ othe mambe maiguithanie. Na ciĩgiĩ mbaara ciama-inĩ cia athuri. Kĩama kĩna mũgambo ũmwe, no gũtirĩ kũndũ ona kanitha kana kũrĩa kũngĩ gũtakĩrĩ aregenyũki. Aya tũraria ũhoro wao nĩ aregenyũki. Na rĩu tũtirĩ na mbara nene mũno nayo, mena mbara nene mũno kwanja na thirikari nĩ kuoya kĩndũ kĩa thirikari. Makathiĩ kweyandĩkĩra atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ. Hoka mũthũri ũkona nĩ agĩrĩire. Ona kũrĩ ũguo aharĩrĩria igongona rĩa Thiong'o wa Gĩtaũ ũmũthĩ matinda magĩtabania magongona mao makĩrwo makeni gũthiĩ na mbere na igongona rĩu makiuga onao nĩ athuri a kĩama kĩama. Rĩu gĩa gwetererwo arĩ kuona kĩrĩa gĩgaciarwo mũthenya wa rũciũ kuona igongona rĩrĩ rĩroneka gũtuthũra mbara nene gatagatĩ ga athuri a rũrĩrĩ amwe makĩregana na igongona rĩu na gĩkundi kĩrĩa kĩngĩ gĩkiuga no gĩgathiĩ na mbere narĩo.